Kiumia kihituku ni turakumenyithirie maundu mana ma guthaitira mwiri waku na gwithema mirimu na mathina maria maumanaga na mwiri. Ari hamwe na irio, uria wagirirwo ni kuria irio cigananiirie, keri ni mai, wagirirwo ni guthima kiro ciaku na kugayania na 7 kiria ukuona ni ngirathi cia mai maria urinyuaga o muthenya. Wa gatatu ni kunogora mwiri, no muhaka unogore mwiri niguo ciega cia mwiri itikanaremwo ni kuruta wira uria kwagirire. Na kana ni gukoma toro muiganiru, mundu mugima agirirwo ni gukoma toro mathaa 8 kuringana na uria mwiri umbitwo. Macio ni mamwe ma maundu maria wagirirwo ni guthingata hari miikarire miega. Ikerekaini riri niguo tuguthie na mbere na kuinikiriria hari kumenya maundu macio mangi ari hamwe na guota riua, kuhuhia riera itheru, kunina kigiriko kia meciria na marakara. Nitunyitanire na mutaaramu wa mirire miega no uri uthomeirie kuhonia mirimu kuhitukira irio iria turaria niwe Lucy Njeri Nguma. Na hari kuhuhia riera itheru, andu aingi ni maikaraga thi mahana ta mehocetie ciande ciao kana mahuri mao makahuhumo. Ugaikara winametie ciande uguo ni kuga capacity ya mahuri maku uthagira percentage nyinyi muno, na riera ri nirio ritumaga thakame hote gucera wega thiini wa mwiri na rigahota gutuma thakame iyo ithiururukie irio irio riire cikinyire ciega ciothe iria cie mwiri waku. Na riera riri no nginya make sure we ni ura make sure haria uikarite hena riera riganu. That means uhingure dirisha. Hihi niwe kigiriko kia meciria na marakara ni gicungagiriria mirimu ya ngoro ta stroke na kuria muno gukira githimi. Maundu ma meciria moru, hormones iria irutagwo ni mwiri ihana otoguo reka, koguo mwiri ukona mwiri ona maisha maku ni megukuhakuhihio. Na mwisho kuringana na uthuthuria wa science ni wega gutara irathimo ciaku kaingi na kaingi niguo gutigirira wina miikarire miega. Ungicamania na mundu taraga irathimo ciake ri, ona githithi giake ni gikwiraga ati mundu uyu ni mundu mukenu, tondu ndari na ngoro iramwira uria aimitwo indo nyingi. Na turaria uhoro wa guthaitira mwiri, tukauga ati gutara irathimo ciaku ni guteithagia mwiri waku uhote gukorwo wina gikeno. Na muthia ni urataro kuria matunda handu ha kumathia na kunyua ngogoyo iyamo. Juice ya matunda ndikwenda kunyuo maita maingi muno itari na umenyo, tondu kuri matunda tuge ta watermelon riu itunda riu yaingira nda ya mundu rithiagwo na ndagika ta 10. Ugitukania itunda riu na irigu, wona ciakinya nda yaku ni kubutha cibuthaga cieri, ni ikagagatania, koguo cieri gutire iguguteithia. Koguo riria waria watermelon iragwo mirie eiki kana utigane nayo. Karati kanini na meciri mingi muno, iyo ni koragwo juice ya guthondeka murimu wa diabetes. Korwo twarumirira watho na motaro ma mutaaramu wa mirire miega, miturire kana muturire witu no kugacira. Hari bata guthaitira mwiri waku na gubacirira mirire miega niguo kwigita kumana na mirimu. Handu-ini ha Kameme TV njitagwo Gathoni wa Ng'ang'a.